Wa rũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩ ũndũire waruo na gwa kavinda karasa thirikari kũvĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩrete arutwo vamwe nĩguo monanie taranda ciao na gũkũngũĩra ũndũire wao. Kũringana na atabania a mathako maya gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo, ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩ kũrete ũrũmwe, thayũ na kũgacĩria mĩtugo mĩega, makiuga andũ ethĩ nĩo gĩtugĩ gĩa kũvunjia thayũ. Tukiendelea na haya mambo ya kuleta watoto pamoja, washirikiane pamoja, nchi itakuwa na umoja zaidi na itaungana zaidi. Hii mambo ya kusema kabila yangu ni kabila ile itakuwa inakwisha. Bingo ĩrĩa mathako ma thukuru mavingĩtwo gwa kavinda kumana na mũtutho kwa mũrimũ wa COVID-19, arutwo engĩ nĩmekuruvanagia na ciĩko cia waganu na gũtongoria mĩgomo mathukuru-rĩ, no gũcokerera kwa mathako maya nĩmegũkorwo na kĩguni varĩ kũvoreria meciria ma arutwo. Na nĩ tũronire wĩ kĩ kĩvinda kĩritũ mũno kwĩ arutwo tondu arutwo acio nĩ marakoragwo maina fatigue nĩ ũndũ wa gũkorwo matiratuĩka entertained, na koguo ĩndĩ ĩno maracoka kũ participate in music festivals, nĩ tũrona ĩ njĩra mbega mũno ya ciana kũ relax their mind nĩguo mabote ku participate wega thĩinĩ wa mathomo. Kazi kama hizi ama michezo kama hii haitakuwa naleta maneno kama ile ya strikes, sababu unajua watoto once they are locked, they are closed, they are compressed somewhere, lazima hiyo pressure tu itatoka. Tigagie gũkũria taranda cia andũ ethĩ na kũmenya ũndũire wao, mathako maya nĩ maravakanya arutwo kũmenya ũndũire wa ndũrĩrĩ ciingĩ bũrũri-inĩ na ũguo kũrete ũrũmwe bũrũri-inĩ. Wajua siku hizi watu wameenda generation ile wanaita ZY, wamesahau mambo ya zamani, lakini tukidumisha huu utamaduni na hizi nyimbo za kale, watu wetu watakuwa pamoja, watakuwa wanaangalia tu yale mambo yaliyokuwa zamani wakiunganisha na ya sasa, ndio nchi ikuwe na umoja. Hii kitu inatusaidia sana kukuza talanta zetu. Tena tumefurahia sana kwa kurudi kwa hii music festival nĩ tondũ ta rĩu nĩ ĩratũvotithia kũmenya makabila zingine, kũmenya mbakagia culture yao. Mbere ĩrĩ nĩtũrahotaga gwĩtukania na maũndũ macoku, lakini thaa ĩno nĩtũgũkorwo twĩ busy mũno na nyĩmbo na nĩtũracokia ngatho wa gũcokia. Tũrakena mũno na mathako mama gũcokeria tondũ nĩ maratũma tuĩ twĩ ta arutwo ciana cia cukuru gũtetheria gũkũria taranta cietu na gũtũma kũmenya ũndũire wa community iria ciĩngĩ na gũkũria ũndũire wetu. Wa ũguo atabania aya maugĩte gũcenjia kwa karenda ya mathomo na wagi wa kĩgĩna kĩganu nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa maracemania nayo varĩ kũvarĩria mathako maya. Vandũ Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai.